Aragũthire mwana wakwa aroraga nĩkĩ? Kaĩ atarĩ tha, atarĩ mũciari? Aramũgũtha nginya arakua. Niĩ nĩ ngwenda kuona kĩhoto kĩa mwana wakwa. Ndamũthaitha mũgerie juu chini mũhonokerie kĩhoto kĩu kĩa mwana wakwa, tondũ nĩ mwana mũnini mũno, ena mĩaka 33 na arakuire oro ũguo na ti kũiya araiyire. Ngai, bũrũri ũyũ ko gũikara atĩa? Ciana ciothe rĩ, nĩ igũkua igũkua. Woi Ngai, ndũke ũgitĩre bũrũri wa Kenya, tondũ ciana iria ikuĩte nĩ nyingĩ. Woi Mwathani, gitĩra bũrũri wa Kenya. No niĩ mũno mũno ngwenda kĩhoto kĩa mwana wakwa. Nĩ ndĩraigua ndĩna ruo rũingĩ mũno mũno, ona ndageria kũkoma ndirona toro. Ndĩrambĩrĩirie kũthiĩ kĩoro tondũ nĩ ndĩramakire o rĩmwe. Maũndũ marĩa mothe Martin Rĩgei aranjĩkaga rĩ, ndĩkagwo nũ? Nũ ũrĩnjĩkaga maũndũ macio? Niĩ ngwenda tu o kĩhoto, na ndĩraiga rĩngĩ na rĩngĩ kwenda kĩhoto kĩa Martin Rĩgei.